Either wa kakapopira ni. Thank you. Njitagwo Wahome Thuku, ndi murata wa Karangu na family. Asante. Thank you muno kwenda ku invite mom. Karibu sana. Hapa njitagwo Margaret Wambui na ni niva mwa Tracy. Thank you. Kwenda sote msi. Njitagwo Nyina wa Ngoge, ni baba wa Tracy. Thank you. Ithuĩ twoka twĩ arata na tũrĩ andũ hakuhĩ mũno na bamĩrĩ ĩno, na nĩ wega ũrĩa twaria na mũthuri na athuri a itũra rĩrĩ na aciari invite mũthuri mũrata wakwa nake nĩgetha atwĩre marĩtwa make na ũrĩa kwenda nĩgetha tũhote tũkorwo twĩ hamwe. Thank you. Mũrega. Njitagwo Jesũ Wanyika wa Ngugi, mũndũ ũcio gwĩtwo Teresa ndĩ ithe mũkũrũ, the family member, na mbere twacokia ngatho tondũ twaikara thĩ na athuri aya me mbere yanyu na andũ a mũciĩ, na tona hena wagĩrĩru ndeto icio ciume thĩinĩ wa social media ciĩgiĩ mathĩna mau ma Teresa na mũthuriwe, tũke twarĩrie gũkũ mũciĩ tondũ nĩ family issues, na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio no twendi Teresa ũyũ tũrageria kũhũrĩra thimũ akakũnyitĩka etĩke kũhingũrĩra thimũ oe na oke gũkũ mũciĩ nĩgetha tũhote gũikara thĩ tumenye the way forward. Wow, thank you. Asanteni sana. Tuwacokia ngatho muno. Thank you. Asante. Wow, thank you. Njitagwo Kariuki wa Ndirangu na thengiũ mũno nĩ tondũ twĩ gũkũ mũciĩ kwa aciari a Teresa, na nĩ wega tũmenyane na marĩtwa tũkwambĩrĩria he maitũ. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Grace wa Irĩmu na niĩ ndĩ cũcũ wa Teresa, nĩngwenda acoke mũciĩ. Thank you. Njĩtagwo Elizabeth Kamau, mũrata wa bamĩrĩ ya Karangu. Niĩ njĩtagwo Kĩnyua Irato na thengiũ mũno nĩ arĩa tũkaretwo hamwe ũhoro-inĩ ũyũ, na no tũrathiĩ na mbere gũkĩbanga ũhoro ũyũ ũrĩa tũramwĩrire nĩ tũkũruta wĩra na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekwonekana. Njĩtagwo Steven na ndĩ family members thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na no nyende kũgĩe na thayũ tondũ ũcio nĩguo tũretha. Marĩtwa makwa njĩtagwo Alice wa Mũturi na ndĩ mũciari wa Njeri wa Kanitha. Njĩtagwo Mercy GK na ndĩ mũtarani. Njĩtagwo Serafina Wambui na ndĩ cũcũ wa Teresia. Njĩtagwo Gibson Ngigĩ kana ithe wa kakapopira ni. Thank you. Njĩtagwo Wahome Thuku, ndi murata wa Karangu na family. Asante. Thank you muno kwenda ku invite mom. Karibu sana. Hapa njitagwo Margaret Wambui na ni niva mwa Tracy. Thank you. Kwenda sote msi. Njitagwo Nyina wa Ngoge, ni baba wa Tracy. Thank you. Ithuĩ twoka twĩ arata na tũrĩ andũ hakuhĩ mũno na bamĩrĩ ĩno, na nĩ wega ũrĩa twaria na mũthuri na athuri a itũra rĩrĩ na aciari invite mũthuri mũrata wakwa nake nĩgetha atwĩre marĩtwa make na ũrĩa kwenda nĩgetha tũhote tũkorwo twĩ hamwe. Thank you. Mũrega. Njitagwo Jesũ Wanyika wa Ngugi, mũndũ ũcio gwĩtwo Teresa ndĩ ithe mũkũrũ, the family member, na mbere twacokia ngatho tondũ twaikara thĩ na athuri aya me mbere yanyu na andũ a mũciĩ, na tona hena wagĩrĩru ndeto icio ciume thĩinĩ wa social media ciĩgiĩ mathĩna mau ma Teresa na mũthuriwe, tũke twarĩrie gũkũ mũciĩ tondũ nĩ family issues, na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio no twendi Teresa ũyũ tũrageria kũhũrĩra thimũ akakũnyitĩka etĩke kũhingũrĩra thimũ oe na oke gũkũ mũciĩ nĩgetha tũhote gũikara thĩ tumenye the way forward. Wow, thank you. Asanteni sana. Tuwacokia ngatho muno. Thank you. God bless you. Asante.